Haho nĩigũmĩire aikari a matuura ma Kabati, Zabuka Maragwa, Kagundu-inĩ na Gĩtitũ gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a magĩteta kuongerereka gwa ciiko cia wikinai. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kũrĩ ahũri biacara erĩ maratharĩkĩirwo nĩ wikinai arĩa mararĩ kibikibi-inĩ na arĩa marethaĩte na mũcinga mũthemba wa AK-47 na pistol na kũmatiga na nguraro njũru iria marahoneria thibitarĩ-inĩ nene ya Thika. Gĩko kĩa mbere, Joseph Musyoka ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa nyũmba 10 aratharĩkĩirwo akĩingĩra mũciĩ gwake mathaa-inĩ ma themwa cia hwaĩ-inĩ kũrĩa aratharĩkĩirwo kũgũrũ na thutha ũcio aratunywo mbeca ciothe iria ararĩ nacio. Ngĩiga ngari yakwa harĩa njigaga hau mũciĩ hau nja, nĩndĩracemanirie na anake ana marangorire hau, anake ana ũmwe ararĩ mbere na ararĩ na mũcinga mũnene. Mutumia wake Millicent Munyiva nĩerire andĩki a mohoro atĩ araiguire inegene rĩrĩa rĩrarũmĩrĩirwo nĩ rithathi kũrĩa ekinai acio maracokire marethara. Rĩu ndĩrokire tondũ kamũrango nĩndĩraiguĩte gacinĩka kathĩ ngĩhinga na ngĩambĩrĩria kuga mbu, nake mwanake ũrĩa mararĩ nake akĩambĩrĩria kuga mbu. Ngĩigua ya kerĩ, ya gatatũ mwanake ũcio marĩ nake nĩ ũrenda kũratha no akĩcuũka ngari-inĩ akĩgwa hau mũthanga-inĩ. Gĩko gĩa kerĩ, ekinai aya maratharĩkĩire Mathiũngũ Njirũ wa Kimani ũrĩa ũrĩ nduka ya M-Pesa taũni-inĩ ya Kabati kũrĩa maramũtunyire mbeca ciothe iria ararĩ nacio na iria rĩrĩa aragũrĩire ciana ciake. Aikari aya rĩu marenda OCS wa Kabati athamio kuma ceceni-inĩ ĩno makiuga nĩ agondereire wĩra-inĩ wake. Ũgitĩri wa itũũra rĩrĩ ritũ nĩ tũkwenda thirikari twĩcirie mũno tondũ kaingĩ kwĩna ũici wa ng'ombe, andũ gũkorwo mĩciĩ. Musyoka ũrĩa ũkwaragia arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ nĩerire andĩki a mohoro atĩ nĩathiĩte nginyagia wabici-inĩ nene ya mũnene wa borithi no gũtirĩ ikinya ona rĩrĩkũ rĩtacũkĩtio. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.